No mbera nene cia Brunei, karibu sana Mwesh. Asante. Na ngone ngire mwaro ukirithia mwiroreri. Ni ngatho muno ona ni kunjita muthenya wa muthi niguo tuhote gukontukanithia na kwi eroreri aitu handu hothe mari ngeithi nyingi na thengiu muno ni kunyitanira na ithu muthenya wa muthi. Riu Mwesh twirigaine na no wega tukiuge tondu niguo kuri. Twirigaine nawe Raila Odinga ari muoyo. Thaici Raila ni arikitie gututiga na kahuruki. Niguo. You know, ona no guheka chance ga ukiugo kaundu ni tondu wa gutigwo kwa Raila. No le maundu macio na mihango yothe rakuri gitwarithio na mbere. Turona aheo mathiko ma kifururi state funeral. Na turona ginya aheo ngoga ya iguru muno makiria muthenya wa ira ni President William Ruto. Yarahiro CGH ngoga iri heagwo president ya koguo o gikiro kiria aratigitie gukinyira uringiuga ni ati ta Kenya nitucakaite gikuo kia Raila ni hakuhi kiumia kimwe kuma ona kiumia tigithiru na Raila ni tukumuririkana ni undu wa maundu maingi muno kurehe multi party democracy na gukorwo hindi ciothe ni arakorwo mwena-ini wa kurora thirikari irute wira uria kwagiriire so ni undu wa uhoro ucio ni tukoretwo muthuri turahete gitio na njira nene muno ihinda-ini riri yake ari matuko make ma muthia ni arakoretwo thirikari-ini ya broad based no na ithuĩ twĩ kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro koguo nĩ kuga maũndũ marĩa maingĩ tureka gĩsiasa tutirakoragwo tũrĩ mwena ũmwe so ona koguo nĩkĩo ona tũgĩthi kũrĩa andũ marathiaga arĩa mathiaga ta arata ti atĩ nĩ ũndũ he maũndũ atĩ mangĩrathire kwarĩrĩria mwena ũmwe wa kĩũteti na koguo president nĩ onanĩtie he maũndũ maingĩ marĩa aramwĩkĩire nginya kũmũhe state funeral na no macio ndiũ nĩ maigana aramwĩkĩire ta mũrata kana nĩ maigana aramwĩkĩire ta hero nĩ maigana aramwĩkĩire ta nĩ ũndũ wa siasa politics yake nĩguo one ũrĩa angĩinherit gĩturwa kĩu kĩa kũrĩa mwena wa Nyanza no siasa ũrĩa ingiuga nĩ atĩ siasa cia bũrũri nĩ ĩgũcenjia na njĩra nene mũno na twĩ gũkũ tũgũmĩtĩra nĩguo tũmĩone. Hena andũ maroria atĩrĩrĩ na maybe no tũteithĩrĩrie gũtaũkwo ginya ngoga ici twahe Raila Odinga utogo woiga you know kure mumurega rimwe ni hypocrisy you know kana you know ni tondu agikorwo mundu ni twamuhe gikiro kia presidently ni turamutite uguo hindi iri arari muoyo kana ni tondu ni okire gututhairira thirikari ni ngiuga ni hypocrisy iria nene muno tondu matuko macio mangi mothe no ndigwiciria niko aigitwo hakuhi na thirikari noguo ateithĩrĩrie thirikari no gukoya utongoria wa 2027 ona ti undu wa ihinda riri na nikio nona thirikari iria igukorwo igicaria giti ringi ni ikoragwo ikigeria bado gukorwo ireka maundu na kuiga andu hakuhi no thutha wa 2027 ko kwa muhiana etirwo thutha wa 2027 mena mari ngwatanĩro-inĩ o ino mari nayo ri ndigwĩciria president angĩamũtũgĩire ũguo amũtũgĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tondu rĩu ndangĩramũbatara rĩngĩ no tondu no aramũbatara na agabatara andũ ake no nginya arũgame nake na njĩra ĩrĩa tũronire arũgamĩte nake andũ gũkorwo atĩ ona twathiĩ kũrĩa Mashujaa Day bado ĩrarĩ ta extension ya mathiko make ma kũrĩa so ithuĩ tugaga wakwe nĩ wathira o ithuothe so rĩu wa Raila nĩ wathira rĩu twambĩrĩrie kũrora bũrũri ũyũ witũ rĩ tũkũnyitĩrĩra atĩa na mbere matukũ maya mangĩ maroka. Nĩ tũronire mũgathe Uhuru wa Kenyatta ngwĩciria ũrata wake na Raila no tuge ũcio ndũrarĩ na ũhinga nginya nĩ aracokirie makinya nakuo a day after na turona athiĩ kavuri-inĩ gake mũthenya wa ira no undu wa mwanya ni ati ara celebrateirwo he was celebrated tariwe president nginya ona Nyayo stadium tucoke tuthike umwe na Githumo even after the goodies iria Ruto ekite who is more celebrated arari celebrated muno no ririkane ona andu aria marakiri kuria Nyayo stadium ri aria ingi ni akuma mwena uria wa kuria Nyanza na ni maramuririkana muno no wira uria arutire
wa kugeria kuheithia Raila gite gia presidency koguo matingiriganirwo tondu yo ni yakuonania ni genuine na kuma hau ni maturite mena urata wa ndugu ya hakuhi muno mena Raila ona thutha wa Raila kugwa giti na Uhuru kuneana madaraka ma bũrũri kuri President Ruto. So yake ndino hinga ona hanini Uhuru ni murata na andu makamutambura muno ta na ni kuririkana gutire wegitirwa nginya ahereirwo andu thirikari-ini after the handshake gutire ministers matwarirwo maybe thirikari-ini toria thirikari-ini matwaritwo hindi ya Ruto no andu makafeel like uyu ni ta ari murata makiria ma moyo no ni ningi ndugu yao ni ya tene na nikio rimwe njiraga mbeu njithi ithuothe ni twendaga iti ya ciothe ona gia president no karirikana iti imwe ni relationships iria mukoragwo mwakite muthuturite matuko-ini macio maingi riu nona riu ta Uhuru na Raila mambaneirie kunene muno ona kuma kuria hindi ya KANU thutha ucio guka nginya guku 07 mari different side na bado magicokaniro magioka maki-shake hands so makoretwo na ndugu ya kwini mekite handshake na Raila tamu iyo ingi so essentially ni andu makoretwo na ndugu na mwikũrutithania wira na mundu na ukona he kiriari na thaici gutie kindu ati Uhuru arabataraga kuma kwi Raila so at least ukona iyo yao irari ndugu ya ma iteno hinga. President Odekata ari mundu muirigurira-ina wi ndiwe kana ni my judgment na thutha wa Raila kuhuruka ni ararehe ritwa ria Uhuru na njira nene muno makiria akiuga nginya uria akoretwo consult Uhuru wa Kenyatta kana ni kwetha arethaga safe landing riu ni wona Uhuru ni uria twitaga koya master koya master ni mukuithia na mukuithia aikaraga hari iguru tondu miena yeri ya thirikari na mwena wa opposition no mende kumwariria na no mende muno akorwo nao na no akorwo nake akiingira mwena wothe tondu ni akwiraya inayo so ni ikarire giti kiria maraikaragira mari na Raila atigitwo ari wiki giti-ini kiu so president no nginya ende kwiyendekithia makiria kwi Uhuru no coke uririkane gituro kia Mount Kenya president ndagienda kurwo ni kioigana kwa igana ni aramenya kiria kinene ni githiu na to uko ni ararora akona haria makinyanitie na Rigathi wa Gachagua hau ndangĩingĩrĩra ucio ndangĩmuteithio na hanini tondu Rigathi akoretwo ari very clear president ni atuhenirie ihinda riu ringi na ni ahenirie ya Kenya na ni oragite ciana citu so maundu maria Rigathi akoretwo akiaria no ugakora Uhuru ndakoretwo akiaria akoretwo akirite koguo ni uhuthu arie na uria ukoragwo akirite na agerie kumugucia hakuhi kuri kwaria na kugeria uria tari ni mwaki arakana mwaki na ndogo hindi ciothe utamenya kana no aririo ucio ni arakana mwaki so andu maroria tirire muheshi na dunia kawarikitega post hado andu maroria Gachagua arariko masaka ma mothe tutimuonete kiyumiria riu ri nona the purpose ya mathiko muno rie iraririko purpose ya mathiko ni guthikana na angikorwo tayari kuma kiambiriria nima mekite very clear matirenda gukuona kuori ati we niwe waugire ni bacteria na virus na koguo matirakwenda ri uragitwara kia hinya niki na no nginya guthikanwo uretwara kuria ukaugiririo ukirumagwo niki no ukihumiliatagwo so hatiari na reason na purpose ya guthi koguo ako riu gucakaya mundu no mucakaire wi gwaku no urumirire maundu uria marathi kuria ng'enda-ini na kuria kungi we niwe ui ndugu iria mwari nayo muoyo no coke uririkane ni kwira Rigathi mathi makigie na giikaro na andu aria mamuikirio nja impeachment ndari hanene muno ni mwaka umwe muthiru
na nio marugite gitama kiu giothe nio makenereire guikio gwa Kenja ya so hatia na gitumi kia Rigathi ati gukorwo ari hau no ni Kalonzo ni athire kuria Nyayo Stadium ndahiro kanya ga kwaria ya kihimiritwo aria ri mathikoria mathikori ona nderetwo ni akwaria ni maugite o uria tanaria kuria ona kuria ndakwaria koguo ndaria mamwitire arie ri ona ndeciragia mubango-ini wa kwaria nikio wonire ona na speech yake ndari na speech ati abangite tondu uria gukorwo akiaria so na hau no ho Rigathi arori akiona ningeciria akiona atiri bata aguthi haria kuyanika urumwo urio haria mbere tondu mangiaria njuru ciaku ri hati ndungika uguikara oro hau wirorere na withikiririe o kirumwo tondu othe ni makumuruma no thabari no ya Gachagua ino oete no tugeru thaici ni turamwitaga opposition leader Raila Odinga ari omuoyo kuguo kuri andu maramenyaga Raila angiara huko uguo maybe aruge thirikari no akorwo no akorwo akiacio mugite giake but right now uria maundu maikarite ni ati no tuge tuthikuwa official no tuge no opposition niguo na we mutongoria wa opposition duratuika mutongoria wa opposition wa gicigo kimwe tu we wa bururi mugima aria makwendete na aria maguthoire ona aria managucira wikio nje na aria matana ndukuna hutara fatara wisdom nene muno makiria ni tondu wa gitikiria ari nakio nima you know ihinda riri irari very abrupt irari hamwira mundu uyu murahurana nake giciasa within a day two aigwa ningi ni akua so ona no nginya ukona kahinda ga kwita mucemanio kwa hanika ate na kiki na nikio rona toyo tanathi na gutie mundu arerire ndagathi atongoria ingia kuma gicigo kia Mount Kenya matinathi ona ithu tutinathi na ti Rigathi uratumanire arauga mundu ndagathi no uria tureitire o mundu haki akeita kamucemanio akeuria ona ndathi kuori niki nguongerera na nona mundu ta Kalonzo na Karwari ni makoretwo nake ihinda inene makiria giciasa uririkane Kalonzo anakorwo running mate wake maita meri Karwari anakorwo ari running mate wake rita rimwe so uyu ni mundu moi hakuhi muno na muingi ui ati ni makoretwo makinyitana na njira nene muno no mwena wa Rigathi ri politically mati makorwo ati menake mwena umwe tondu Rigathi akiri na Uhuru thutha ucio yuka gitu ari na Ruto na thaa ici ena muingi so ningi mati makorwo ati hakuhi muno politically so group iria ira support Raila na niyo group iria nene irari kuria Bondo na kuria Nyayo Stadium na kuria kungi ni group itari ya support Rigathi na bado ona ngiugaga uguo ukirora kuria ngenda-ini ni gukoretwo na ka agenda na ndiyo no ura support kana uratindika agenda iyo ya kuonia na ni ati Mugikuyu ni undu wa kwaga guthi gukorwo ati ni turanirira muno kana ni turarira muno ni undu wa gikuo kia Raila Mugikuyu agatuika riu ni tribalist na ni ndronire he muiritu witagwo Muthoni wa Jaco ndonete andikite kanyamu kuria ngenda-ini akiuga ati ni aronire uria culture ya Ujaruo ya Jaruo kuria Bondo ironanirio na njira nene muno ati ona kwaria miario mwe irari na Kijaruo no tuoka guku gwitu uthia onaga mundu ona omwe akorwo mwe na andu ngiri no mwe ndangĩigua Gikuyu mugagarura mukauga umuthi tukwaria Githweri hari andu aya ngiri ya cũcũ matikuigua Githweri kiu no urenda mundu uyu umwe umukenie niguo ndugetwo mukabira na no nginya turegane na uhoro ucio wa kwirwo ati twi kabira Mugikuyu ota mundu ungi wa Kenya ena right ya gukorwo ari Kenya ino itu ena right ya gukorwo akiaria Gikuyu na ena right ya gukorwo ati aratake na andu aria maragia nao ni Gikuyu
ndukerwo ati wi mukabira ni undu wa kwaririria tandu magikara mena guoya tutikaikare twina guoya tutie twagia guoya tondu tukienderio guoya ihinda-ini ri ni ithuĩ tũrĩ aingĩ ona indo nĩ tũrĩ ya mĩgũnda itũ twĩnayo ya na culture itũ twĩnayo ya koguo culture ĩyo rĩ tũtikatiganĩrie culture itũ atĩ nĩguo tũkenie andũ angĩ ya tũtigĩrĩre ona ithuĩ nĩ twanyitanĩra o ũrĩa manyitanagĩra nĩ wonire mũndũ ta mũrata wakwa wĩtagwo Miguna atũraga ahũrĩte Raila na kuma Raila akue Miguna atũrĩte aragia wega wa Raila ya othe nĩ macokanĩrĩire na nĩ nginya Raila nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩatũmire akorwo akĩhamũrithio kuma bũrũri-inĩ na thaĩci ona ũngĩthiĩ ng'enda-inĩ ũrore maũndũ marĩa mothe Miguna aragia tondũ nĩndaririkana ona nĩ ndamũtũmĩire ka message ga kũmwĩra Raila nĩ akua na akĩmaka mũno ya na kuma hau ya maũndũ marĩa mothe araria mararia ũhoro wa unity arauga macokanĩrĩre marauga mamuhe send off ĩrĩa njagĩrĩru maikare icio thikũ 30 cia morning ya Raila nĩ ũrarĩrĩria maũndũ macio mothe ya no na ithuĩ ta Gĩkũyũ tugaga mũndũ wa mbere kũhũra Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ ya nĩ ithuĩ twĩtanaga kabira kabira ya niĩ ona nĩ ũkũigua atĩ ndahe mũndũ ũngĩ wĩra Mũgĩkũyũ nĩ ngwĩtwo Mũkabira ngwĩtwo nĩ Gĩkũyũ rĩrĩa ndathire kũrĩa Kemsa ndaheire andũ a Mũrang'a arĩa marĩ timu-inĩ yakwa ngĩmandĩkithia kũrĩa Kemsa andũ arĩa marĩ a kũnegena mbere marĩ Gĩkũyũ nĩ ndĩrandĩka andũ a Mũrang'a na ũgũkora chairman Mũmathai ũrĩa wokire thutha wakwa nĩ ahe Mathai mawĩra na gũtirĩ mũndũ ũranegena ya so no nginya na ithuĩ twĩyende tũtikamene afu twĩmene no nginya na ithuĩ twĩrore na tũrore tũririkane tũtiendetwo ya na ũrũmwe witũ nĩguo ũgũkorwo wĩ hinya witũ. Thank you. Na oguo woiga na tũgũka hau ũguo ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya ũkabira twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩoya na njĩra ĩhana atĩa na nĩkĩ tũrathomire na no wega ngũririkanie na no njĩra kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ ya Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhũmo na tugakwaranĩria nĩ kwenda na no tigo gĩtua cira na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti na mũcimo Irũngũ Nyakera no wega ngũririkanie atĩ nĩũĩ hihi atĩ thimũ ĩyo yaku no ikorwo igikuheithia iheo thengi ya gukorwo tukihũthĩra na kũhũra na gwĩtũma ma SMS reke ngũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo na thimũ yaku na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũrabatara ku download Stahili app wĩke survey nini ũkorwo ũkĩnengererio data na gũtirĩ gweterera ndũrarĩhio oro nakĩ tũnyitanĩre na endia indo mwanya mwanya athondeki matuka ma indo wate wagũra kĩndũ ũkanengererio iheo download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code ya Kameme hau ũkorwo ũgĩtugwo na data bundles Stahili manyitanĩire na biashara mwanya mwanya gũkũhe iheo weka shopping urascan ETR receipt yaku ukanengererio cashback coupon how it is that simple zaureka pap na Stahili ni Stahili app ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkũhotithia gũkorwo gĩkĩgĩra iheo nyingĩ mũno makĩria handũ ha kũhũthĩra tu na njĩra ya kuhura tuithire mbere kwaria Mheshimiwa Nyakera na ndeto tugicokera ndeto igie ũkabira turona andũ acio rũrĩrĩ rwa Luo nĩ tondũ ũrĩa makumĩtie ũndũire wao mũtongoria wa gĩkĩro kĩa president tondũ ngogeo nĩyo wanje araheirwo nĩ atĩ no nginya ngĩrararire gwake kũringana na ũndũire ũrĩa mũndũ gũtirĩ handũ mararũgĩrĩire ũndũire wao atĩ tondũ ararĩ a former prime minister ena gĩtugĩ kĩnene onakorwo ararĩ president no kuongerekirwo ũguo nĩ tondũ nĩguo ũndũire wao ugĩte no ithuĩ tũkinyaga handũ tũkona ta tũrĩ thutha mũno makĩria ona ũndũire witũ maindũ maingĩ twatiganĩirie twĩtaga civilized ithuĩ nĩ twathomire mũno nĩ ithuĩ athũngũ na nĩ twĩragwo nginya nĩ mũthweri atĩ mwacha mwila ni mtumwa mũndũ ratiga ũndũire wake atuĩkaga ngombo tondũ ratuĩka ngombo wa ũndũire wa mũndũ ũngĩ ũtoĩ so ithuĩ tũratuĩka ngombo cia ũndũire wa mũthũngũ tũkariganĩrwo nĩ harĩa tũkinyĩte nginya Aida akĩaria hena speech imwe yake tuoire ambĩrĩirie na gĩthũngũ no party nene mũno nĩ aririe na kĩnjaruo ĩni na gũtirĩ mũndũ ũranegena no ndakwĩra ũthi mũcemanio kana ũthi mathiko we warie Gĩkũyũ ũkũigua kaime endete atĩa kaime ciragia atĩ no andũ othe nĩ moĩ Gĩkũyũ kaime
na no ithuĩ tũkuga ũguo he handũ hangĩ ndathiĩte o gũkũ Nairobi angĩkwarĩria andũ hau na ngĩmoria njarie na lugha ĩrĩkũ makĩnjĩra na Gĩthweri ngĩmoria kahe na mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ haha makĩnjĩra hena mũndũ ũrĩa ũmwe harĩa ũtaraigua Gĩkũyũ niĩ ngĩmera niĩ ngwaria na Gĩkũyũ tondũ ũkĩaria na Gĩkũyũ rĩ ndĩrarĩria ngoro ya mũndũ nĩ mũndũ ũcio nĩ ũrahota emotionally gũconnect nake tondũ mathĩna maitũ nĩ ngũrani na mathĩna marĩa angĩ so ũkĩaria na Gĩthweri ũrakinyĩra meciria na hakiri cia mũndũ mũtwe wa mũndũ no Gĩkũyũ nĩ ũrahota gũkinyĩra ngoro cia andũ na nĩkĩo waigua ta Aida akĩaria na Kĩnjaruo akĩaria na Kĩnjaruo kaigua andũ na nĩ maracokia makĩria nĩ maraigua ũhoro ũcio nĩ ũraingĩra deep makĩria so tutigetĩkĩre gũtuo ngombo na ũhoro ũcio wa kũlabel tribalist kana kabira tondũ nĩguo othe matũraga mauga Gachagua nĩ mũkabira Gachagua no ũngĩikara thĩ wĩyũrie Gachagua aretwo mũkabira nĩkĩ aretwo mũkabira nĩ kwarĩrĩria Mũgĩkũyũ so ũrenda kuga mũndũ nĩ agwĩtwo mũkabira nĩ ũndũ wa gũkwarĩrĩria ũcoke nawe ũmũrume na ũririkane ndirikanagia andũ ũhoro wa political representation atĩ gũkorwo nĩ tũrakorwo na mũndũ ũratwarĩrĩria gĩsiasa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩheanagwo tũhũ mbeca iria ciĩkuo thirikari-inĩ rĩ ti njiganu cia o handũ kũheo mbeca thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ mabara marĩa metagwo bitumen mwena wa Nyanza nĩ maciringio birioni 60 iria cirekĩrirwo nĩ ũndũ wa Raila ithuĩ kũrĩa gwitũ ona ndigwĩciria nĩ tũkinyĩirwo birioni 5 Mount Kenya othe tondũ marakiuga ithuĩ gwitũ nĩ gwakirwo na gwĩkũra tene nĩyo twĩtaga political representation nĩ kũigua mũndũ akiuga nĩ makĩrwo ithuĩ ona twĩna mabara nĩ maugaga atĩ anga twĩciragia atĩ anga Central nĩkuo Kenya na ithuĩ nĩ tũrauga ũguo mũndũ no nginya wĩyendere atĩ gwaku reke mũkinyage harĩa metha-inĩ makauga handũ ha 60 rĩ ke 240 inyuĩ tũmũnengere kabaũ no ti 260 inyuĩ tũmũhe 5 so na nĩkĩo tũrabatara andũ arĩa mangĩhota gũtwarĩrĩria na njĩra nene mũno na he maũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua augaga maũndũ ma gũtwara andũ arĩa kũrĩa bunge mangĩtwarĩrĩria tikũrehe tũgege tondũ ũkĩrora ta kũrĩa Nyanza kũrĩa Bondo andũ arĩa mararũgamire kwaria nĩ andũ mena ũkindĩrĩku mũno na ona makĩaria nĩ andũ maraheka itĩo na maraheka itĩo tondũ nĩ athomu koguo no matũkinyie handũ hanene mũno so ona ithuĩ gũkũ gwitũ tũtigakiuge atĩ mũndũ ũrĩa tũreheaga nĩ ũrĩa ũretwo wa takataka wa mĩrura wa kĩ tũkorwo ona ithuĩ no tuge ũyũ tũkũmũtũma ndagathiĩ gũikara thĩ kũrĩa bunge athiĩ akarehe mawatho marĩa mangĩtwarĩria na mangĩtũteithia athiĩ akarĩrĩrie mũrĩmi athiĩ akarĩrĩrie mũhũri wa biacara athiĩ akarĩrĩrie contractor aya aitũ arĩa matunyirwo mabara arĩa tũratwakaga no rĩu ti Mũgĩkũyũ heagwo tenda kana contract ya gwaka mabara nĩ tũkinyĩte hau hakuga tũrenda andũ arĩa mangĩthi kũrĩa na ndũmĩrĩri itũ na matwarĩrĩrie tukĩhera ndeto ĩgiĩ o kabira Mũhaci nĩ ngwĩraga tu address andũ aitũ nĩ tondũ nĩ tũrarĩ maũndũ maingĩ megiĩ atĩ o kabira tuonaga tarĩ kwaria Gĩkũyũ na aciari ndona magĩ celebrate atĩ ciana rĩu na itiramenya Gĩkũyũ citirĩ ũndũ ũngĩciohire na rũthiomi rũrũ kana rũrũngĩ no ndona ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria atĩ niĩ nĩ ngũikara wega na comfortably atĩ mwana wakwa ndangĩhota kwaria Gĩkũyũ na ngahana tarĩ makobi ngũhũra hĩndĩ ĩrĩa araria thiomi ng'eni ndararia rũthiomi rwake na gũkwĩraga ngoro rũthiomi rwa Gĩkũyũ kana vernacular yaragĩria mũndũ ngoro na rĩu angĩkorwo ciana ici Gĩkũyũ ciraigua rĩ cioyo ruga ĩmwe ndaririkana rĩrĩa ndathire rĩa mbere kũrĩa bũrũri wa nanja kũrĩa Amerika na heki billboard kĩmwe ndonire kĩnene tondũ rĩu andũ othe Amerika makĩaragia Gĩthũngũ matirĩ na ruga ĩngĩ maigua araria ruga ithatũ
ndiraria Gikuyu ndiraria Githweri ndiraria Githungu maka makwe gitio kinene muno ati to ni uraria ruga nyingi muno ndiraria ki billboard kinene muno kia ko ni ndo andu aria maragia Spanish ya na gikauga ungigua itakwaria ruga yaku wega tawe umenye ni ndihene ngijaragia so no additional kogo ngigua ona baigua gati mwalimu ni arashira no mwalimu ucio ri ena ruga ingaragia ya titoria muthungu aragio imwe ta mu faranja aragio ki faranja kana mu Jerumani aragio ki Jerumani ithu twina ruga ithatu kogo reke twiyende na twende unduire witu ya tani andu manjuragia waherio witagwo waherio ritwa ria Githungu ni kiri witagwo Irungu Nyakera ngamwira nie ndaugire ria ngakora muthungu uretwo Kamau ona ningwikira riao nginya hindi iyo na ndikwenda maritwa mao gwikara na makwa ma Gikuyu ni kwiyenda no nginya twende culture itu tereka tume ndatuno ya mathari arari mathiko-ini na ndigwire nginya Kalonzo akiuga kuoneka chance ya negero no ndino taraheirwo kanya kana maybe tondu rari state funeral no maybe nginya mitaratara ra magarugongo mitaratara iri irari hori na hari president munini wake hindi just the other day uria kwari ri yari ya humiliate mwena wa mung'ethaniro na nikio urona andu aria maugire matiguthi ona mundu Gachagua yari purpose ya gwita andu mung'ethaniro ni kumahumiliate ya tondu mathari ni urari deputy 2022 ona haria ona titene so kanya karia ni agiraheirwo kanya arie tondu kaya agirarie ndeka cigana ya ndeka ithatu kana ko hinya agiraugire maundu maingi tondu siasa ri mekire hamwe mathire Nyanza hamwe ni matungana na delegation hamwe ni mathondeka manifesto hamwe yoria magatungata bururi na tha ici ri ni wiko ni macindire ri matha ni ongere president ya so ni agirahirwo gitio kiu ya kwaria na ikio ndauga maundu macio marari kuria ri andu matika mone ate Rigathi ndanathi koguo Rigathi ndie ni ekatia ni political maundu macio marari political na mundu wothe akimarora aragithia marore na from a lens ya political you know ureyukirie ndeto ya president atia akiuga kiama kia ODM di kwirorera gigithukangi na we all know we kiama giake ni kia UDA but you see ni arakorirwo akiuga giki kiama tutigwitigira andu magithukangi kayare gwatira nginya mutumia wende na ni regire nginya Orengo akimwira president no nginya to respect ciama ya ciama ciote tina to cihe independence iria ciagiriria ngani ni ndu wa miario te yake atondu ni amiugite oringi ya so na ni gukoretwo na fununu ni ena andu ake ni president akirora ri ni tari ni kura hetu kura araigirwo kando ni Raila no riu ni acokio githaka acarie kura acokio anu riu acarie kura hati kura riu akuga ni ciake riu iria ciake ri ni cia kuria Rift Valley kungi no kume na ni oi tondu nginya sentiments iria ciekuo thiini wa bururi ni njuru ni ndutia kenu andu economy ti njega biacara bado citirokira thirikari ndirari handu urakora mundu rajirite na biru ya ngangiri 900 ma 45 ararihirwo ni shangiri 90 so ona thia gukwa tukuga sha bado ya pay slips cia andu bado no irarengwo so maundu maria moru ri ni maingi coke uke kundu ta guku gwitu Nairobi matua ma Nairobi uronie president muthenya umwe arauga governor ndagatuike impeached thutha wa ciumia igiri arauga ni arenda functions cia county cireho thiini wa thirikari nene tondu governor ni aremetwo ni wira ya so essentially ni ta mataramenya uria marenda ya
na maundu mothe marageragia marari ma kisiasa. So president handu haceke tondu riu ndai na kura no nginya ambirie no agere ku micromanage kiama nginya kia ODM no nginya agerie ku micromanage tondu yamenya kiama kia ODM ri kinyitiriire Baluya gikanyitirira Mujaruo na gikawa no kirahutia Mugithi ya so agireka kigayukane ri Githi ni makuingira kiama kiao, Baluya ni makuingira kiama kiao, Mujaruo ni agukona kiama giake na kuma hau ni akurituhirwo muno Uruiga thaici gikuo kia Raila Odinga aikoro he mundu kiahutia na gikuhutia na njira nene president Mena Sakaja acio na Sakaja toro actually ari atuke impeach ni Raila wabwaliri Sakaja harito tondu kana tukandi twake tuothe ri ni atete atigitio kamwe gaetagwo ka Raila ni kwaigirire kwari yagira kau ni kwari yagira so mundu wothe ageria kumwariria wo gikuti gikenu akauga ya tigana nakio ndina Raila ahuri biacara ti akenu tigana nao ndina Raila riu tiguru mugindwara utiguru mugindwara riu akuona mwaki ngwace gwikira no kweno hinde litona muno so acieri hamwe na president riu president onake nikio ona kiha giake kinene ukimurora ri gitirari ati ni undu Raila ni akuite kiari ni undu ni ona 2027 ni arituhiro guguthia ati guguthia ati ni ona uria guguthie ni aramenya ti kwega amenya ti kwega tondu ni try expect kugena divisions thino egia kurwo wega ni kugena tondu andu aria me thirikari marekinyira na makoiga thio tu thirikari ne ira aratutire thirikari ne ubingi akina Sifuna nawe kauga Raila atigire auga no akwirire ni twari na agreement ya 2027 koguo hana turona no kugena na split thino wa kiama very likely tondu andu aingĩ mena interest na andu aingĩ marafuata karaini kau wega ni undu wa Raila tondu thaici ri ukiyuria no riheanaga certificate no riugaga uyu ni ukuingira unda kuingira ithe mwandunyari ithe ndigwika uria kuria kungi gwikagwo ugathi na kiama kingi so essentially ni ku weekend ODM kamundu karia njui gagukigwira ni Boydwere tondu ucio riu ni agukioya tondu nominations ithurano cia next month cio ni agukioya na ODM but kuma hau gukuritwa ona kuri andu ingi politically meguthira kisi ya gisiasa tondu andu maracuhagirira igoti ria Raila Odinga na ke Raila a confirm auga mundu niwe ukaingira oguo yes kaingira woka wa mubanga mwarie nake wega ri etike auga niwe ri uhoro ucio ri ugathirira hau ngwira ina ritoro siasa actually cia mwero cio ndiciagaruruka na ikugaruruka na njira nene muno cikugaruruka na njira nene muno Nairobi no toguthia atia tondu otogu akorwo ukiuga hau kabere ni ati ona mundu witwo Sakaja thengia gukorwo athurio na kiama kia UDA majority ni ya MCs ni Azimio na niyo matumete akorwo hau to magire kumuhagura kwa na magiria macio ma kumuhagura na urona Nairobi toguthia atia Nairobi ri mbere gwiciria Sakaja ni akuinuka tina impeachment but ya 2027 ndirona agikiria hau tondu mbere ndautite wira keri ni atumite thu nyingi muno na gatatu Raila ndariho tondu ucio ni uramunyitagirira ona Ruto no ari mukumunyitira tondu Ruto akiri na haro ciake cia gite kingi ni Raila ndarugamaga so hau ni mundu tararugama no ahote guteithia na njira nene kuri mundu urarugama tondu ko ndirarugama ndaigua andu matirakwenda ri ni ona ndigituma thu ni gukurekia so twina opportunity nene muno ya gukorwo twina mugikuyu wa mbere governor thiini wa county ino ya Nairobi na niyo na ndiugaga ati no nginya korwo ari nyakera ni njugaga nie ni ndirutire gukorwo ndi ucio no iguru makiria ni ati akorwo ari mugikuyu na ndirauga uguo tondu ni njui ni tukunyitanira na Ikamba na kura citu na kura cia Ikamba cituranirwo
gutie mundu ungitushinda. We have the numbers in over 50%, about 53%. Wina 53% ni uhitukite tondu ni kuga gutio ungikiria hau. Ya riu ni gucokaniria uria rigathi ugaga ukauruga tugathie tukiurugaga ono ucuru ucio tugatigirira ati ndonagia makindi. Koguo ngathi ngariria agikuyu aitu na gikuyu aitu ndathi moka kwaririo ni mundu matikauge kautarariria ciangi tukomba kwaria na inyue twambie Jerusalem tukwambia Jerusalem. Koguo wangora tuna mucamanio na gutie na kabira ingi ndukandue ndukajete mu kabira tondu kwanjia na inyue ya na njugaga ni gitumia kuga tugubatara gavana mugikuyu ona akotini ya ni ati ni ithui ene biacara cia guku Nairobi, ni ithui ene ng'undu cia guku Nairobi, ni ithui tukuhiriirie Nairobi, ni ithui twakire Nairobi, na nikio wonire tene twakoragwo na MCAs kana kanjura ta 65 ya thaici ri twina MCAs 45 out of the 85. So already twina makiria 50% ya MCAs aria ni gikuyu. Mugicokanira muge ni muko impeach mundu ni muko impeach mukina 50% ya twina MPs keda hari 17 ni makiria 50% MPs. Kwa gikono tukona MPs keda hari makiria 50% ri tukona MCAs 45 makiria 50%. Turagagia governor niki ya no ririkane MCAs aya ari niguo na ward fund iria maheagwo ri aiko matire raini imwe na governor ri ndakumahe tondu watho-ini no nginya maheo ya so na nikio niguo turehe uthii wa na mbere nginya haria muico kuria gwitu ya nitugubatara gukona governor he handu na andu makoragwo magitwarithia ka agenda ati ona mugikuyu angiingira ri ndaguteithia andu othe ati ona ndoyaga thimu ngamwira ndakuoya thimu ndaguteithia we mwene no policy ciake gutie policy agathondeka ya kuhinyiriria mugikuyu ya gukiandikano gwake gutikwandikano atakuga njikirira gikuyu hau ya wakorwo ni ma-CC make ma chief officers ma directors ma chairman ma appointments maria kwa appointana ndagutiga gikuyu na thutha agika appointment wako ni ahuria biacara muthuru wa marigiti thoko iria ingi acio the tondu ni mugikuna ni oya andu ake nio marutaga biacara kuure ni agutigira takataka ku ni cioyo ya ni arithikagiriria kameme na ino ni arithikagiriria kameme ya akaigua ria mugikuyu guku kameme arauga ya na mateta maria enamo na agakonia mugambo ucio ni ara wikirira muno agithondeka policy ciake so tutikahenio ati hemu kabira ungiturutira wira kuri mugikuyu mundu ararugama hau ona munge mucuka ndangeigua na muroiga ati niwe mugo trust na utongoria wanyu na no wega hau muheshimiwa woiga kiugo andu maturite moigite na ndurika ingi ni cirega kuga atiriri ona tutiteithikaga ati president ari witu haria rugongo makagia ni kuna ndo wigaga uguo ati miaka yothe president akorete mugikuyu tuteithikite naki niguo kuna ndo makorete makiuga nijiguaga na andu acio ri matiroga bengi ati ikwite yarehirwo ni yateithirio muno ni Kibaki matiroga cooperative na bengi ici ri makauga ni mundu wetongia ta njira ni andu igana matonga ni undu wa Equity ya ati roni ni uguthi no kombe o hindi o yothe riria andu anakuria icigo ici ingi ona matiirwo ni kuga atia biacara ici ingi twakite ni rimwe mundu wina moko meri ndeciragia ati muturire wa mundu ina guoko kumwo hana atia tondu we wina maku meri riria ndari PS ri ndari kantu 2017 ni twekire ni ndaugite thondekerwo map ya Kenya na njikirirwo to stickers project iria ciothe nene thiini wa bururi niguo tuhe president agithi campaign ri onanie ukuria haria hothe twina project ya ukuria ndamirora ri ngiugeta rurango
tondu turia tuothe twekire twari Mount Kenya tha ici ri ungiuga uthondekerwo teyo ri ukuona gutie kindu ki Mount Kenya ya gutie ka dot kari Mount Kenya tondu we ni uwi njira project imwe uiguite kuria kwanyu Murang'a project imwe ikuria Nyeri ikuria Embu gutire uiguaga pesa tu ni igwikirwo ona muradi uria munene president atwarire ndakumatia kuire faifu na kirori ya tondu ni ka project gatari na kuria kari kuria Meru kiu kigi ni kirathia thire kuhingura agiakitwo mbere so gutire miradi ya guku Mount Kenya ya so andu matige kuhuthia gukorona mutongoria wa kuma kwao ya ona kuria America riria Barack Obama ari president ya ndahurire andu othe airu Black African Americans thimu kumageithia ithwe twekuo no mundu wothe ni amenyaga ati ndungika giko gia kuraga mo African American kana kumunyita ati guikio thini ule maroraga go kana tha ici ya munene ariho ya tondu mugambo wake ni uguka ya so the same na guku we governor ni turonire ati governor no athie kuria State House na mafange uria magukugia na goons cia guka kuhura biashara cia ndoito ya na no ngwire igana kwa igana we na governor Mugikuyu mundu mukindiritu mundu ikiritwo hau na mundu wina gitio na mundu wendete ruriri gutie hindi agitikira kuhutia biashara ya Mugikuyu tondu niyo irugo rwa gucaria I think Uriruiga governor okay ni gutuika governor we ndagwita governor Uriruiga ni atiriri twiragwo turi akabira governor mbere twarutite Kidero wa keri tukiruta I think Sonko wa gatatu turarutire Sakaja andu aya matako mari ukabira mari na ukabirari na ni twamaheire ite icio ri kaitha ici matangicokanira mauge na thitari tukwe Mugikuyu nima uririkane 2013 ri to be honest twaheire Mugikuyu tondu ithu twaheire Waititu na tukihe Jimna na twatigirwo utukanithie kura ciao eri ri twatigirwo na kura 13 ni Kidero na Kidero ahetwo ni aciangi othe yari accord ya so othe ithu twari Gikuyu kigoika na TNA ya woka 2017 tukihererio mundu witu Peter Kenneth ya so tugitigwo na Sonko airwo kura twamuheire kura citu ciothe na agicoka akiheo kura ciothe cia Ikamba ni Ikamba na thikara Ikamba hindi yo ri riari kuria NASA ya na bado na Kalonzo wao no makiuga nitukuhe Kalonzo mwena wa NASA nitukuhe MP aitu no tuoka kia governor tondu ni witu ithuothe tumuhe na nikio wonire Sonko ari na kura 870 ya acindire nginya Uhuru guku Nairobi tondu ahiro cio cia Gikuyu na kio cia Ikamba woka 2022 twari na candidate witu ya Mugikuyu igathe ya na Sakaja tukimuhe kura citu ciothe ya ta Gikuyu ya tondu aya giothe mari kuria kungi no ndacindire ni undu wa kura citu tondu iguru wa kura citu Baruya othe ona ko mari opposition mari Azimio kia governor magioka makimuhe tondu ni wao ya so ithuĩ tũtithire kũherigathĩ ona mwena ũrĩa tugire ni project tugire ya Uhuru Azimio so essentially kona ithuĩ tugire Sakaja tutikumuhe mwena ũyũ ũngĩ wothe ri tukuhe andu aria twerwo ni Ruto no kia governor tukuhe Mugikuyu witu tuheri igathe umuthi ũyũ tũgĩ na governor Mugikuyu igathe ni anjirire Dagoretti South Roysambu na Kasarani kuria ni Gikuyu githeri gikoragwo kuo acindwo ni Sakaja na kura 120 ya gucindwo ya so ni kuonania andu aitu ni mamuimire kura ya so ni tukaga na tukanegena tukauga gwathio tutirekirwo no
no nginya twambe twiyende andu aya angi mone wendo uria twina guo witu na mawitigire na mone no nginya matutie na matigecirie ati no maingire gatagati gaitu any time ukiri to Mohesh the reflect kidogo wambiririe kuga ati biashara Nairobi ni cito ugo in short we got riri mundu re betungumanagia na yani thithino yake yothe ni gethonagia kuria ni mugikuyu Nairobi niguo none twareheirwo choice ya muruti wa wira na muruti uyu ni wira uriku anaruta tondu tio sakaja undu no mwaneka ni twamenyaga ndari aruta wira ni twamenyaga ndari aruta wira none turaho mundu anatuika manager ya mafengi guku mafengi maria uratwira twatongeire kuo but tukiignore tukiona ta gutari na any impact age make na tatagicenjia yani tukinengera na gitio uguo kwi mundu turamenya ndari aruta wira tondu twendaga gupanish Uhuru tukumo punish national na nginya county tumo punish na thisi no cio ma hathie bondo ga celebrate na kia agiuga rucio arenda guthi Germany no ndege yake agwikira maguta athie Jerumani we ungiroro ucio thie bondo ri ni kwambiria kuhurira fegi kumorio tigetie ndicigana niguo roke so no nginya twende maina no nginya twende ihinda ni kinyu mugikuyu ni ende na tiga ruturiko ni tondu kwiragwo mundu ukuria na giciko ndamenyaga mundu ari na twara ni aheaga niguo tutige kona tari tutige guturikana kununurika tuona twina atongoria mangi tutwara handu tukamagira itio na tukanjia kuga niki tuteithikite naki watu hindi ya wari thirikari-ini project wonire kuria siri ni kwa mugikuyu kiuga eheria narua ndikahurwo mbica tutikahurwo na ndio raigua andu makiuga ati na guti undu Uhuru atwikire tutateithika naki na nduthi iria ingikorwo ingiracenjio maguru o kiumia kana o mweri ni undu wa ndoro bara riu na irathi mwaka tondu iragira rami iguru na bei ararihio uri ararihagia so nogi tutika tukiragwo na wahuna ukahumbira nda tutikonie gaida na gwicia no undu tukwiruta naguo ni kwendaga tumurike uhoro wigie maybe miario ya president muthenya wa ira ni arakorirwo akiaria maundu magira ni ndona ta Soko manifesto-ini iria tuheagwo ni atongoria hindi ya campaign ni arakorirwo akiaria maundu maingi muno makire na arauga uria tuhuthagira mbeca nyingi kugura irio nja wa bururi hindi arahutirie uguo ndiramenya irungu nyakera farmers party riu na roiga riu ni agwaka I think 50 mega dams na araria maundu maingi muno makire nginya horo iyo thitima ndari gwatiriri tulio miaka 3 thirikari-ini kana hindi turaingira thirikari mheshimiwa ni ta hindi turaingira tondu ukirora ni ndaroraga the promises iria twaheirwo actually ciari 259 promises iria ciaheanirwo thiini wa manifesto ya campaign na manifesto niyo yokire riu igituika niyo thirikari irarora na hari icio ri ni mzalendo ino mzalendo trust report iyo maraugire 19 nicio honored 19 promises 20 broken na ici ingi stalled otire so ogiuga twari na 259 na tha ici miaka 3 tuhingitie 16 ona ti 10% ni ta 5% na bado ni turongerera ingi tugwika na tuna less than 2 years tutafanya tutatenga no karugano kau no na nikio thirikari ino iretu ya maheni tondu andu aya othe ri ni merirwo wako ni mbeu njithi ni merirwo mawira thaici president ni arari horo wa mawira milioni 4 na bado thaici gutie mawira maroneka murimi ni arererwo uria gukuhandwo eka 4,000 ati niguo tutikagurage irio
tondu hindi yo ri 18% ya irio citu ni ku import twa importaga riu ni tukinyitie 22% one kuongerereka turongerera iria turagura kuma na mabũrũri ma nanja murimi ucio ri ni ndirarikana ta macani ri marihagwo ciringi 60 toto ya thaici ri ni 50 na 40 kwanza thaici kwa na kiriro kinene muno makiria kule kwa macani mweshimiwa muno arimi othe to wa macani arimi ni mararira ntrona nginya riu ona ndione ke thirikari ikete tondu na gutiraura ndikani miti ino marahanda ta ya kugucia mbura so essentially gutite ona kiundu kimwe kirekeka so ukiona promises riu ta icio ndironi aga mega dams aga 50 kwa muti yake mwe kamwira ugite ni gwaka 50 ri tondu twokire thirikari-ini tukeria uhoro wa mega dams tondu mega dams no cio cingituteithia gukorwo na urimi munene utari wa gubatara mbura ya no gutio na imwe njake ihinda-ini riri riothe ona aror kimwarera gutire huti na ni aheanitwo mbeca euro bilioni 21 ni ciorire ya so koguo ni ngithikiriria ri tondu he handu ndathikagiriria ri ndirahoririe TV tondu ndonire maya ri ndi mugi na ni ndiraregire kuhenio muthenya ndauge ngeke maundu mangi koguo ndahota ko nditana igwa maundu maria mothe araugire no haria the first 10 promises uguo ndaigua ri ndirakura because otogoroga to less than 2 years now to election 21 months tuthie githurano na twe makiria ma nuthu no maundu maria uhingitie uiganithia 16 out of 259 na turi mwaka umwe tu wa wira tondu from next year ni tukuingira campaign siasa kana hii no rongerera ingi kana no koro maybe sometimes president ni kakuga atire muhesh Florida mwega ni kuhoreria ni kurugamia ni kuigananagia maundu na ngwiciria hindi ino erigana guko kwa hindi magagithanagia na Gideon Moi ni akorirwo akiuga riu bururi riu ni to stabilizate riu maundu riu ni mekwambia guka ni ngumurehe development tokorwo hi nikio gitumi oko bururi ndakire handu hega ni ra stabilize maundu riu mbeca ni kuoneka riria ni ndungitura ugaga uguo tondu riria bururi utari mwega ri ni nginya haria hakuriha Eurobond ya mbere which was June 2023 na tukiriha ya kuma haure ni miaka iri riu tutigitura tutire hega na ntwari twina miaka iri kuma riu twarihire haria riu tuonaga haha ri ya tuti handu hega but from there we have 2 years miaka iri ri niki wonete ni hustler fund ya ni affordable housing niki utakire undu tuonete miaka yothe ya ni SHA ni deductions iria turare ngado no kwira tu andu for the sake yes ni andu aria makoretwo makiuragwo maandamano ni cyber act irarehirwo ya kugiriria ati mundu andike uria freedom of speech gatuika limited kuria so hatire ni biacara ici irahinga ni auctioneers maraihuria mapage ma gatheti na auctions so ni tutige kuhenio na riu tworire gutoru muhesta riu ni tondu ndirikanaga tene muno noro riu turathite thiini wa campaign na ndio kana kwamba gugikiria na nigetha tukorwo tugicokereria tondu ni tureritwo horo wigie ante guzika wa Gachagua makiuga higura page gatheti ya Daily Nation urona auction igithie na mbere wa compare maundu macio nore kuhana tha ici reke to njithikinya tombe tuikirie nigetha tucokererie ndeka icio ingi tukorwo tugicira maundu mangi na tariti ha marahutia horogie utongoria na muno makiria utongoria wa Mugikuyu koguo tukomba gwikiria njeri ko tukira Facebook ama TV Kenya kuria thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo tugicokereria tuke tutirihe na muheshimiwa.
Kameme TV. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekĩra special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Hey, yo, family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm going to be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be, courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, be the youth span the scene, tell them not to lose, open like no you see, get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyitia wĩ nĩoro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere na ũgĩcira Mheshimiwa Irũngũ Nyakera arenda gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nyairobi anakorwo akĩrĩ PS wa thirikari arĩ hau kabere na ũguo tũraranĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa mũndũ arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ. Bata wa mwana ena mũciari nĩ ũrĩkũ tondũ ona ciana itarĩ na aciari nĩ irĩaga no metungumania macio ikĩrĩa nĩcio ciĩtungumanagia nĩgetha irie no ta mena aciari nĩ aciari metungumanagia nĩgetha irie hena difference hau no rĩu na ithuĩ tũkanũnũrĩka tũkambia kuga nĩkĩ twĩna kĩo Ngai arogĩtũteithia. Patrick Mwangia mĩtambo-inĩ kũrĩa Nanyuki Elijah Kimani wa Kadra aroiga present Kadra ĩ Mũrang'a Elijah thengiũ mũno makĩria Samuel mwana wa Shosho wĩ kũrĩa Kevishoy Frank B roiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Irũngũ Nyakera is the best bet for Nairobi gubernatorial seat one njamba wa makutano thengiũ mũno makĩria inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ ngacokia ngatho mũno makĩria tondũ wa mahinda njĩtĩkĩra nyambe tuinĩkĩrĩrie na mũheshimiwa na tũkũmũrĩkaga bata wa mũndũ wanyu akĩrĩ gĩtĩ-inĩ na mheshimiwa twĩra tũtige kuga atĩ anga ona twamahũrĩra thimũ matioyaga. Nĩ twambe tũmenye atĩ cera iria mekũiga nĩ iria irabĩva mũgĩkũyũ na njĩra nene na tũtigetĩkĩre kũingĩrio ndama-inĩ ya ũkabira tondũ twĩragwo tũrĩ akabira tũthiĩ tũngĩtongoria na nĩkĩo gĩatũma tũtongorio Nairobi matukũ macio mothe. Andũ arĩa matũhũraga na mahũraga atongoria aitũ rĩ nĩ ithuĩ nĩ Gĩkũyũ. Ũngĩrora ta minister ya erĩ marokire kwĩna Mbadi kwĩna Wandai njĩragwo kũrĩa wabici kwao ona ũngĩthi ũkoraga raini ya andũ akuma kwao acio magoka ũgakorwo acio nĩo maramba kuonwo na gũtirĩ mũndũ ũnegenaga. Nĩ ndĩraririkana ta kũrĩa Kemsa CEO ũrĩa wokire tondũ no akuma kũrĩa Northern Kenya waiting room yake thitoo twakiumire thutha ũcio waiting room yake yakoragwo andũ akuma Northern Kenya ya kũrĩa Marsabit na gũtirĩ mũndũ wanegenaga no wĩ Mũgĩkũyũ ũngĩkorwo waiting yaku nĩ Gĩkũyũ ũkwĩrwo wĩ tribalist atĩ acio no ũrarutĩra wĩra no ũratetera no ũrarĩrĩria na no kuga wĩ tribalist nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ. So no nginya twĩtĩkĩre bũrũri ũrĩa ũhana tũtigetherie mũno tuge atĩ rĩu bũrũri face of Kenya nĩ ũthiũ ũtarĩ na Mũgĩkũyũ nĩ hau nĩho tũkinyĩte atĩ wandĩkĩte andũ 10 rĩ wako hatirĩ na Mũgĩkũyũ no ũmwe andũ makuga ĩyo nĩ face of Kenya wako hena andũ 30 na hena
Gikuyu atano andu makauga no tribalist ni ukabira ni ukabira aya Kimani areka atia haria Njoki ritwa riake ri haria niki ya no nginya tumenye tutiriende ya na no nginya tukorwo na andu aitu aria twikirite aria mangihota gutwaririria niguo ruriri rwitu ri ruthi na mbere na gutherema ya na ndonire ndikio kana ni ukabira uria wiragwo ndonire Rigathi wa Gachagua akiuga macio wa maparasteta aria mahetwo wira thaici majority of them ni aruriri rumwe na gutiri mundu roga ni ukabira anywhere ucio na ti ukabira ukaga riria wekira Mugikuyu hau riu niho ukabira ukaga na ungikira mundu ungi wothe kabira ingi yothe andu makorwa makenete makuga iyo isawa no ririkane CEO ucio ekirwo ri akurehe andu ake ya oguo ni ndarehaga andu akwa kuria KEMSA ri noguo nake akurehe andu ake ucio ngiekirwo kuria ciana citu cikandikwo no watuhendia ati thirikari ti itu ati tureke ciana citu ciandikwo ati citu cicarie mawira kundu kungi thirikari ino ni itu ya bururi uyu ni witu tutigetikire to play iria twitaga second fiddle ya ati tutire ho mathabu-ini macio na tutikamenyeria andu gwiciria ati tutikoragwo ho ati tukauga ke twehere ati niguo andu mamenye gukorwo tutikora acha ni kurwirira ite icio koguo riria turakora mundu witu akirwirira gitiri ya na ithu tukamuteithiriria leke athia agehe stress kuria kungi kuria gutai kwa andu ao no ndakaheo stress ginya kwao Jerusalem reke ambe atugirio wega guku gwitu aheo hinya wa guthi kurugama kuria kungi na niguo ndronire ginya president arekire na nigetha eherie competition thiini wa gicigo kia Rift Valley ni tondu korwo Moi ni araugire ni akuhuranira useneta wa Baringo most likely ni agiroire gitikio na the president aramu approach na aramwira ni tutige competition guko mucina aretikira igo aikuru president mwenyewe ni arona thina wa competition ya ruriri ruru wao ri niki ituma ithi twage kuona uguo no ithu ni kuhuthika tondu ungiuga riu ungirora riu teyo ya competition ri toga ithu twi united opposition tugathi kuria mbere Rigathi akarora akona candidate wa DCP to strong candidate wa DP niwe strong ko magoka makariria candidate ucio makaria na muturi na makauga reke tugwe na candidate umwe niguo tucindane na UDA mwena uyu ungi candidate ucio eherio ri nake Moses Kuria agoka akamuoya akamurugamia isi ucio ni tuharo takoragwo na tutaina kuria turi tondu mundu ni arenda kwiyonania niwe munene ya kana ona akena hinya but by doing that ni ithu turi weekend ya so no nginya ni tugubatara ndiude athuri aria akiama tondu heri mwe maguragwo no gwiciria riu matiguragwo riu ni ma kuruta maundu na mitaratara uria kwagiri twagire gucokanirira twambe twiyurie niha twatereire makinya na ni ha ya tuga na githungu ni where did the rain start beating us niguo riu kuma hauri turore uria tungigia na urumwe ndirarora urumwe wa andu aya angi ngarora urumwe wa Shumari niguo utumite moe isiri yothe ya ni Shumari ni ngiri 30 thiini wa Nairobi na mena ka mukunji ya MP ya karora urumwe wa acio Jaluo ya na urumwe no ucoke tondu tari uguro igari ni ndiragabaga story no ya Raila Odinga kiuma India na ndira happen ni ndirakire JKIA ni ndokana musafara no andu acio urumwe wao uratumire thirikari irugamie maundu mothe na thabari ya ndagika 40 irokire na mathaa 5 gukinya na thirikari yathikiria ta wicirie ona Kibaki kana twa mutugiirie uguo ya ithu tu very civilized
ithuĩ mũthũngũ akwa mũndũ ate acereire nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ithuĩ turauga maũndũ macio arĩa makwĩrĩirwo nĩ makũmũthika ithuĩ tũtirĩ na shughuli icio niĩ ndĩ na kamũbango gakwa morũraga gũkũ makĩhũraga ngari iria itekĩrĩte macegera actually na mũndũ kũnjĩraga atĩ mendagĩrio ciringi 300 kĩhuti kĩhuti nĩ andũ arũrĩrwo no nginya ngari ĩkorwo ĩna no nginya ũgũre wakorwo ndũrĩ ũkahũrwo macicio ngari ĩkahũrwo no nginya wĩkĩre icio cia matatũ na ũrũmwe ũcio rĩ nĩguo ona ithuĩ tũkwenda tondũ especially tondũ rĩu twĩ thĩinĩ wa opposition hopefully nĩ atĩ thirikari ĩyo ĩngĩ nĩtũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ at least nĩtũkĩo united opposition twĩ hau thĩinĩ na twĩ hau gatagatĩ no nginya tũkona ũrũmwe Maina ĩkũrĩa mbere kũhana atĩa siasa cia mbere ihana atĩa Mwesh kana mwatiganĩirie cirĩ okuo kĩama kĩa DP candidate witũ Karis no aratindĩka nĩwe favorable no ũkĩmenye thirikari mbeca iria menacio nĩ nyingĩ mũno na mena mbia cia kwananga matirĩ na mbia cia SHA matirĩ na mbia cia capitation ya mathukuru matirĩ na mbia cia mbeũ njĩthĩ na mawĩra no nĩ marĩ na mbia cia kwananga kwĩna mbeca nyingĩ mũno cia kwananga koguo nĩ ũkuona kũrĩa gwaitangwo mbeca nĩ rĩu tũtigĩtie hakuhĩ mweri just mweri na tũthiko tũigana ona koguo biringi yahuhwo ya mweri nĩ ũkuona rĩu thirikari yeyumĩria actually tũtigĩtio mũtheri mweri 21 gwĩcia tũtige mweri na thikũ mweri centa kĩndũ 22nd November na gwĩciria ĩno nĩ test ya igũrũ mũno makĩria nginya mwena wanyu ta United Opposition tondũ gĩkĩ kĩngĩthiĩ nĩ gũkuonania actually gatagatĩ ka United Opposition na gatagatĩ ka president haha nĩ taho mũrathimanĩra hinya mwena wa kĩrĩma na ni very important ona inyuĩ mũhĩkĩhingũria ndigũkĩoneka atĩ ndĩrake mũhũrĩra ndebe no na inyuĩ ũritũ wanyu na sincere no hoti wanyu wa gũthiĩ na mbere nĩ ũkũdetermine mũno nĩ gĩtĩ kĩu mũno na itĩ iria ingĩ ciĩkuo no mũno kĩu kĩa mbere ona gũkũ Kariobangi South sorry Kariobangi North gũkũ twĩna kĩmwana kĩega mũno kĩretwo Wanyoike Wanyoike nĩwe kuĩte tigiti wa opposition nĩwe wa DCP so he icigo iria tũĩ tũngĩrĩa gĩtĩ kĩu na kũrĩa Maathai-inĩ tondũ Maathai manyitĩrĩire mũno DCP town kũrĩa Garini coast twĩna candidate mwega mũno koguo nĩtũrenda kuona especially kũrĩa gũtarĩ kĩama nĩ DCP no ta kũrĩa Western rĩ twĩna arata twĩna DAP so tũtirĩ na thĩna mwena ũcio tondũ nĩtũĩ magũtũnyitĩrĩra no gũkũ mwena wa Narok Kajiado mwena wa coast na Mount Kenya icio nĩ icigo tũrenda kũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno tũgĩcoka gĩturwa kĩa harĩa rũgongo Mwesh tondũ anjĩra mwena mwĩhoko nĩ mũkaingĩkorwo mwĩ thirikari-inĩ 2027 na ũnjĩrire thaa ici rĩu gũkorwo he mũndũ mũkuĩre nĩ William Ruto nĩ tondũ Raila Odinga nĩ amũnyitĩrĩire mũno na Raila nĩaugĩte no nginya gũkorwo kwĩna presidential candidate wa gĩtĩ kĩa wa tigiti wa ODM Raila Ruto angĩrũga athiĩ mwena wa ODM ndagũgĩkorwo nĩwe candidate koguo matigũkorwo mahĩtĩtie nĩ mũrona hena ũhotekeku ũcio na mũngĩka atĩa mũtikuona ta gĩkorwo mũgũthĩtwo ngundi ya ndahaũ siasa rĩ no arũge no akiugaga akĩrĩ member wa kũrĩa ODM nĩo founders ona nĩeraga Sifuna ithuĩ nĩtũgũkũruta ta founders tũgwĩtana kamũcemanio ũririkane founders nĩa no ũrĩa ingiuga rĩ president harĩa akinyĩte rĩ ti maũndũ maingĩ angĩrwo eke nĩguo arĩe gĩtĩ age gwĩka nĩegwĩka tondũ igũrĩa Sibarati governor akiuga akĩmwĩra actually thĩinĩ wa ODM mũthenya wa ira nona rĩu eka mathabu macio one aingĩra ODM
nĩ anyita Mũjaluo, nĩ anyita Mũbaluya, nĩ anyita Mũgĩthii ya na akĩrĩ na bathi yake ya Rift Valley akona rĩu niĩ ndaiganĩra ya ndaigania kura. So nĩ mathabu maingĩ mũno gũkwa gĩka na tondũ ũrĩa anyitĩrĩire family ĩyo rĩ, mũndũ ta Aida na arĩa na Oburu rĩ nĩ magũkorwo makimwarĩrie mũno thĩinĩ wa kĩama. Tarĩu Oburu Odinga nĩ ũratuirwo acting party leader. Oh, you know, gũcenjia nĩ narua auge nĩ ndacenjia nĩ ndanengera mũgathe ihorogie feti ya mũndũ ta Kindiki ndĩrakĩmwona ngathĩti-inĩ ihana atĩa, you know. Kindiki nake akoragwo arĩ sure nĩ one term kana half term yake gatagatĩ we nĩ oĩ we ndarĩ atĩ handũ atĩ mathabu ma kuna method 7 handũ rekĩra mathabu aca rĩu no akorirwo rĩu mathabu-inĩ magũkorwo shadow minister thirikari ya mũng'ethanĩro ĩroka. You know, ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo kĩrĩa tuonaga gĩkĩnengererwo DP tiga gũtuĩka maybe MC wa functions tondũ rakĩrĩ MC kũrĩa, you know, kĩho ũrugarĩ wa gĩtĩ kĩa DP wĩho thaa ici, are we feeling it? Nĩ gĩtĩ kĩa DP rĩ he ngũrani DP mũthure na DP wa gũthukĩrwo ya na tondũ DP mũthure nĩ akoragwo akĩmenya aheirwo mandate ĩyo nĩ andũ nĩ mũingĩ na koguo ona akĩaria ararĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũmwĩrĩte na mũingĩ nĩguo akinye hau rĩ nĩ arĩ na koritũ gake nĩ gĩcigo gĩake kĩrĩa kĩamũrehete no DP wa gũthukĩrwo rĩ munene wake ni president uria wamũheire gĩtĩ kĩu ya na nikio wonaga akoragwo ndangĩhota ona kwaria president ari hau. Ana tari mũndũ wikire muohe ndangĩkira handũ fulani ndangĩkira na gĩturwa ndũkuona ta mekoninwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mena rũkũrĩ na no gũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte ngwĩciria nĩo marĩ maitho ma president kũrĩa gĩturwa kĩa Embu na no akorwo bado yahota gũkorwo ĩrĩo test harĩo no ũhoro wĩgiĩ kuonekana bata wao thĩinĩ wa kĩama mũno mohota kũmaikĩria mohota gũtũma magĩrwo kĩene mũtingĩhota matakĩrĩ nakĩo rĩu kĩrĩa maragĩrwo rĩu nĩkĩo ndĩraga tondũ essentially mahũthagĩrwo ta rubber stamp gũtiatĩ kĩũndũ kĩnene atĩ president angĩreka atĩ Kindiki eke kana gati ũteithio mũnene atĩ Kindiki angĩrehe thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. So I think nĩ kuga haha rĩ ihinda rĩrĩ nĩ ithiru rĩrĩa 2027 nĩ ithiru wakorwo gũtirĩ ũndũ mwĩkĩre ndũgwĩkwo wakorwo hatirĩ maendeleo mokĩte matigũka na tũiganĩre ũguo kũhana rĩu twambĩrĩrie gũcora harĩa mbere tondũ angĩkorwo mĩaka ĩno yothe tũkoretwo na economy o mwaka ũrona World Bank iraheana projections cia thĩ kũrĩ mwaka ũcio ũngĩ ta mwaka ũyũ nĩ maratũgũithirie tũrarĩ twambĩrĩrie na 6% tũgĩthiĩ 5.5% rĩu maratwĩkĩrire 4.5% growth ĩrĩa mara expect kuma gwitũ na koguo nĩyo nĩ growth ya GDP na nĩtũgĩtũra tugaga ona GDP ndĩngĩkĩrĩyo no angĩkorwo nayo bado ndĩronania no ĩrathiĩ thĩ rĩ arabu mũndũ agoka akauga nĩwe president ũrĩa ũturutĩire wĩra kuma ndirona tũtigĩtie hanene mũno tũcokerio twĩre moving forward no na ũrĩa tũtigũcenjia ithuĩ tũgũkorwo twĩha ũteti-inĩ oro ũcio na no wega nawe mũrũri no ũtwarĩre gwĩtũkĩra Facebook Ameme TV Kenya ndona andũ aingĩ mũno makĩria mathi na mbere kwaranĩria naniĩ na ngacokia ngatho mũno makĩria geithia Gavana Irũngũ Nyakera ũyũ nĩ Johnson Irũngũ uroiga tuko pamoja sana. Frank B hata na kuona kwa mitambo mwena wa Nyoike Mechanic ndĩrenda kũririkania ũhoro wĩgiĩ
Stahili ni tondu no nyende thimu yaku iyo rahuthira ikorwe gikuheithia iheo to kwaria to go text to ku WhatsApp to go TikTok no ikorwo igigucokeria oro wa kanyamu kana igukuhonokeria wa gatwe tunyitithanie na endia indo mwanya mwanya matuka athondeki indo watu agura kindu kanegereria rewards Donald Stahili hapo mothe wikire special code ya kameme na hau utuwo na data bundles. Stahili manyitithania biashara mwanya mwanya gukuhe iheo we weka shopping oscan itia receipt yaku unanegererio cashback coupon oro haro it is that simple zawalika pap na Stahili Donald Stahili omothe na nigetha wambiririe kwigira iheo wagura kindu ugecokeria kanyamu kanini tugethi gutiriha muhesh ni tondu maundu ma Raila Odinga no maigo muno na tugaga they are very fresh ni maundu mariku tuthomete moving forward tondu turero uteti wa bururi ni gucenjia na njira nene muno makiria no ugicenjagia ni maundu mariku matwagirwo guthingatithia gutigirira ati ningi mundu tura celebrity na njira nene uguo maundu maria ararwagirira ni twamagitira uri ngiuga ni ati no nginya twifange na twiharirie tondu uguo uga ri siasa ni igucenjia na njira nene muno na niguo twiharirie ri kire tungihariria nakio no kindu kimwe no kura ya IBC ni yahingurire kuoithia kura na ni no kwihoya kuhoya andu aitu moe kura kure guothe mari wako wikire nyaga na wikara Kirinyaga ora kura Kirinyaga no thurane Kirinyaga ya wako wi Nyandarua oera kura Nyandarua no thuranire Nyandarua wako wi Nairobi oera kura Nairobi no thuranire Nairobi na wako wi Nairobi na ni woete kura kuria Kirinyaga kana Murang'a cenjia kura yaku yuke kura icio ri nicio ci kurehe ugaruruku thini wa bururi ria uga ati ni wenda ugaruruku ri ndukauge ni urenda ugaruruku na nduri na kura tondu ndungirehe ugaruruku utari na kura ni kaba ukona kura iyo uikie uthure MCA waku MCA uriraga ni ndagwikirire hau nono na ithui ha tukira thirikari tumeraga ni ithui twamwikirire na nikio marakaraga muno ni tondu itu to tumeraga ma na factor stubborn niguo tugaga tondu 47% ya votes yao ciari citu ona magitumena ciari cia kabira ino nita mwana akimena ithe na ithe akamwira 50% yaku nini ya au atigane ni ndungiathomire ona ndungiriho ya so no nginya tuoe kura na ndiruga uguo tondu ni njui ari angi ni maroya kura no tuko tukihenia ha twina numbers ya na twage kwiyumiria kuoya kura ari angi mamenye matie na numbers koguo moe kura ya tutigwo thutha mifango yothe iri gukorwo igikuthutha ucio tukorwo tweheretio tondu andu aya no makene muno riria maramenya ithuĩ tutire ũtongoria-inĩ tutire hinya-inĩ keri dina information credible few ati ginya andu a mabũrũri ma nanja ni maraheo ID na ni maretikĩrio kuoya kura andu a marehetwo ungikona kindu kirekika ri gitihanĩtie he mũndũ ubangĩte mifango iyo ya he mũndũ igĩrĩire nguru metha-inĩ hena mũndũ igĩrĩire nguru metha-inĩ koguo ndukamione hau wambirie kuge nguru ino ni njugi ti njugi ya ni kuigĩrĩrwo hau so na ndamaigĩrĩra ni ũndũ wa ũndũ ũngĩ ni tondu ni arenda numbers na matirĩ nacio koguo no nginya na ithuĩ tutigĩre ni tuoya tuoka ũteti wa Nairobi ri reke tu ithuothe twarie na mugambo umwe tuge turenda gavana Mũgĩkũyũ ona ithuĩ no guo tukuga mwena witũ ri kũrĩa DCP ri twi candidate eri akia gavana na twakinya harĩa mũico ri tukurugamia umwe wakorwo ni Nyakĩra ri tuthure Nyakĩra wakorwo ti Nyakĩra ri niĩ nĩ ngwĩkĩra support yakwa thutha ũcio ũngĩ ũgũkorwo ho tondu bata ni tucokie utongoria ucio niguo tucokie Mũgĩkũyũ guku Nairobi
to ni aumite ni ingatitwo ni agirwo kiene ni agirwo bata ya guku Nairobi ya na koguo andu aria ona maire guku icigirira-ini cia Nairobi guku neighborhoods nginya cia Nairobi ri ugikwa kuria Kiamumbi no uthi haria ukire were kura ku kiria mwena wa Roysambu ya wako wi mwihoko ni ukuwera guku niguo kwina makayari ithuĩ tucokane na twarie kimwe andu aria 300,000 moete kura icagi-inĩ ri macenjie oguo ngugite niguo tukoni turahota kwaria na mugambo umwe maheshe mundu roria atiriri tondu ni turevanga uguo na thaici rigathe wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP na kuria muri riu nita na niwe urakioneka tari munene wa opposition ni mukuhota kufit iratutairia Raila Odinga arekirite wako ni uhoro wa opposition ile Raila aturite thirikari-ini actually turenda opposition ikorwo iri opposition tondu hindi ciothe Raila ekaga handshake akaingira thirikari-ini tukoraga democracy tukoraga mugambo ucio wa opposition no twende ithuĩ twa ihinda rĩrĩ tondu ni ithuĩ twi opposition turute wira wa opposition wa kuhold thirikari accountable thirikari ikamenya twehitio tweko ntukurumio gukwanĩrĩrwo ni aria mari opposition na turahoya nginya thirikari iyo ingi twi thirikari-ini ni tugetikiria aria mai opposition maikare opposition niguo tukurie democracy ya bururi witu gogo nirona iratu ici ni muguhota ni mutikugurika ni tondu ni unjiria thirikari na mbeca nyingi muno ina mbia onjire tia kuruta wira koguo go cia kuruta wira ni cia kugura mwecimu Irungu Nyakera ni cia kugurana ni mugwetiria na tondu thaici mathendi ni mangotre ni manyihu na regi no mugwetiria kiria mangotre kureka magithi ni kiria twina kiuri ni vision wako wina vision ni uria utanidi na vision ni uria ingienda Nairobi yane tondu ni thiururukite mabũrũri maingĩ muno ni nyonete system iria irawak ni ngoretwo DPS transport koguo ngona mibango ino yothe twathondeka guku ya BRT na mabara thĩinĩ wa Nairobi na ngamenya maundu maria tungihingia vision iyo yori ndingigurika ya utire mbeca ingĩigĩrĩrwo haha njuge reke njoe mbia ndigane na vision iyo tondu ngoro-ini yakwa ni njui no nyende mabuku na kuria thutha-ini makandikwo wira uria ndarutire gucenjia Nairobi tumikinyie haria igakorwo ikinyite na the same na mundu ta Rigathi wa Gachagua ena vision ya uria tungirehe ugaruruku thiini wa administration ya bururi uyu nionete ukora uria ukoretwo kuo nionete maheni maria makoretwo kuo na nionete siasa uria ihuragwo uka haria tugatithia ona ndungiona difference ya development na siasa nionete uria arutia wira mathinikite muno ni uria magoti maria mothe maraneo so vision iyo yake ri ndungimigura na mbia so nikio twi very comfortable guku opposition tukauga tuikare guku guku Misiri nitui ntugathikana rugendo rwo guthii Canaan Barishi muhesh tukimrika uhoro wigie andu a muci tondu gutire handu mundu angimenya ta kwao na muci umenyagwo ni murariti muroki niguo nitui matuku mahitukite maingi muno andu a ruriri ni meyumagiria na mareyumagiria muno Raila Odinga ari refe-ini it was like haya Raila tuthi tumuigate uteti wake ni morona to gucenjia atia na kuhera kwa Raila Odinga ni tondu majority marathiaga kumuhura hindi ria maraumira ati ni guthura ti guthura marathiaga kumuthura kiria gibatari ni multi party ukona ciama nyingi na Mount Kenya twina ciama nyingi ciama nyingi ati Kamau angiaga kuheo kiama nomination ni kiama giki ri
nä akåheo nä kä ngä na Kamau nä okaumäria andå ona matikaumä ra atä nä guo mathure nä kå rä igå rå Kamau nä akaumä ta itä cia MCA njugaga MCA ndwagä ire gå korwo na handå wä na MCA manyihä ire 10 o wodi tondå MCA acio nä o makå gå rä ra andå biringi rå cinä tene mambä rie kwä yumä ria koguo tå tigathiä tũtindĩkanĩte atä ithuothe tũiganire kä ama kä mwe he kä ama kä rä a gä gå korwo kä a majority na nä kä o gä kä gitå kä a DCP no kå ngä korwo na må ndå ona nä ahatä kwo nä aikio nja no akwagä ire gå korwo kä rä a nä kä aingä re kä ngä nä kä aingä re kä ngä as long as ithuothe rä tå gå korwo twä thä inä wa opposition na nä kä wonaga nginya kå rä a Nyanza rä turnout yao ikoragwo ä thä må no wathi kå rä a kwa Wiper rä turnout ikoragwo ä thä må no tondå mwarä kia nomination mwarä kia gä thurano ng'ania no yo kaingä ra no gå kå gwitå turnout ikoragwo ä igå rå tondå gå koragwo na ciama ta 4-5 na ciama icio cikoragwo ikä ingä ria andå nä kä orona DP kä na må ndå waingärire Jubilee ina andå marä kuo UDA independent marä aingä so nä kuonania kiama peke yake ti kĩiganu so tå ngä thiä na mbere na ngoro ä yo rä gå korwo nä tå ramenya kiama kä rä a gitå kä nene nä gä kä no toma tå tå ngä tå nini rä nä kä twä tä kä rio nä guo tå tigä rä re atä outcome na turnout nä yoka ä rä ya igå rå må no hena character ĩmwe Rigathi wa Gachagua arahananio na Raila Odinga atä Raila auga nä ng'ania ũcio ng'ania nĩwe wathuragwo no atugatĩra nginya Kalonzo kũrĩa Wiper nĩ tondũ nĩyo maybe ĩno nyiti mbaru mũnene na kũratuĩka nake Rigathi nĩ arathiĩ agĩconfirmaga andũ maigana ũna akauga Nyakera nĩwe Nairobi na gũkoneka ta kwambĩrĩria ta rĩu dictator wa ciama akoretwo arĩ naguo actually Rigathi ndakoretwo kwarĩ na mĩario ta ĩyo ta mwaka mũthiru atä hena andå aragweta athi handå no andå acio nä mathire makä mwä ra å kä må thikä rä ria rä ndararia arareka arenda andå mambe matwarane matindäkane å rä a å kä yumä ria rä nä we makuoya ta kä ama kå ngä karema å guo rä nä gå kå gä na nominations nä rä u å ngä å ka uge Mathioya nä å yå Kangima nä å yå gå kå Rari nä å yå no gå tigå korwo na nomination na kä ama ona mbeca gä thondekaga nomination tondå andå aya othe makå rä ha cia nomination no gå ngä twä gotie nomination rä na nginya confidence ya andå ya må Kenya yåkaga kuona atä kä ama nä kä ahota gwä ka nominations na nä ciaheana tigiti cia nominations o å rä a ODM ĩkaga ona akorwo nä shambolic ona akorwo nä ya maheni andå nä mamenyaga nä gå korwo na nominations cia ODM na cia Jubilee koguo na ithuĩ nĩ guo tũgũkorwo bado na nominations cia DCP tutikota gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda Mohesh no ngũnengererie kanya na ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩaria na mwĩroreri witũ Mũgĩkũyũ kana mũndũ ũraigua rũthiomi rũrũ tondũ na andũ angĩ nĩ mamenyire thiomi ici na makĩria mũikari wa Nairobi nĩ thengio mũno nĩ kanya gaka ga mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mwĩroreri witũ handũ hothe arĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩrorera na niĩ message yakwa no ĩyo tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ tũtikamenwo twĩmene Mũgĩkũyũ ena right ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe gũkorwo arĩ Kenya ĩno na koguo gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ yothe twageria gũcokanĩrĩra kana kwarĩrĩria maũndũ maitũ ma ũndũire nĩ tũretwo kabira na tũtigetwo kabira nginya nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ reke tũnyitanĩre tũgĩe na ũrũmwe ũrĩa ũngĩtũteithia nĩguo tũhote gũkinyanĩria maũndũ ma rũrĩrĩ rwitũ na woka handũ ha gũthurana andũ aitũ niĩ ndamũhoya inyuothe o mũndũ etĩkĩre kuoya kura wakorwo ndarĩ na kura na mũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo akĩoera kura gũkũ Nairobi kana nĩ athamĩte agathi kuoera kura kũndũ kũngĩ no aikaraga Nairobi etĩkĩre gũthamia na gũcokia kura yake gũkũ Nairobi
guku nikuo twina wira muingi muno tutigirire ati Nairobi ni twamicokia moko-ini maitu na ni Nairobi ni yarutira andu aitu wira. Unity yanyu ihana atia is the United Oppositions, ihana atia so far? Unity twina unity ni njega na nikio onire ona kuria Kasarani United Opposition mathire hamwe na makiingira hamwe mundu tari kuno party leader witu Rigathi wa Gachagua na miario iria yothe makoragwo nayo makoragwo na miario ni turathondekire secretariat ni onire mandika Muhisa Kitui ta spokesman wa secretariat iyo tondu turenda kurehe professionalism na turenda eventually ru tondu tugakona candidate umwe wa presidency tutigokona eri no ithui candidate witu wa DCP ni Rigathi wa Gachagua no maingira haria rumuri mari aigire nio magathura no makwenda ta pop uria pop athuragwo na tutikametĩkĩria maume matari na candidate umwe wa president no umwe wa deputy matwire ni aya and then no tuhote gutwarithania nao gacira kau kangi. Ndio tukoro tukimiuma thutha muno niguo na hindi ria ndaigua kwathie kaundu no ndikuhuraga thimo kwa mwezi ndo anjirire koguo thengi tondu mahinda macio tocokie ngatho. Asante na shukuru. Asante. Tumira mwesimi wa Irongo Nyakera ni murirukia wa kana rahuranira giturwa kia governor guko Nairobi na nitwagicira meri matatu mege mainie na rurire rwitu na twero tutige gwitigira kana kuonaga tatwaria ruthiomi ritu twatuika a kavira ona ni ukoraga andu mandikitwo maabicini na ni agi kuyu